ngatho nyingi muthikireria wakwa ni gwikinya gwa kiku entertainment media na gukorwo ukionera video shitu. Njogu wa Njoroge na Nyawira uria ni mutangathi wa radio ya kayu kwa mahinda maya ni arekereirie ndeto cia kieha shehida irito ria Nduma na Maithori agereire hindi iria arutaga wira gwa Kameme FM iria ni station ya kambuni ya Media Max. Augire ati hindi iria eyumiririe na akiuga ati ni agakorwo akinyita mbaru uria niwe president wa bururi wa Kenya Dr. William Ruto. Hindi iyo nirio mathina make majiriria ni tondu station ya Kameme yakoragwo igisupport mwena wa Raila Odinga. Na Njogu agitariria uhoro ucio wa kieha na Maithori augire ati ni akorirwo akihurirwo thimu ni muneni umwe wa station iyo na akirwo ndakariporti wira-ini permanently. Na ona gutweka ni afangite gukorwo agitwara marua make ma resignation kuri radio iyo ya Media Max na nigetha akorwo akifuata dream yake ya kuingira utetini. Na thutha wa gukorwo akifutwo na njira itari njega ndari na undu ungi tiga gwikinyia Karen wabici-ini ya Ruto kuria amukirirwo ni Hustler Nation na gukorwo akiuga ni akuhuranira giturwa kia MP mwena wa Njoro na tikiti wa UDA haria acokire gukorwo akihotwo ni mwenzake thutha wa party nomination. Na Njogu wa Njoroge agitariria uhoro wa ruo ruria agereire ni augire ati station ya Kameme ni amugereirie ihinda iritu muno ria kieha na Maithori ria mieri mugwanja thutha wa management ya Kameme kurega kumuriha mbeca ciake iria akoretwo akihonokia miaka iria akoretwo akiruta wira kou. Na CEO wa kambuni ni amwirire ati ni akorirwo agikana gukorwo agisupport Dr. William Ruto na aturiria CEO ucio maru na nigetha ahote kuhonokia mbeca ciake na akorwo akiona wira ringi station ini iyo. Na thutha wa kugerera ihinda iritu ria guthumbuka na atari na mbeca Njogu wa Njoroge ni acokire gukorwo akiona wira na Kayu FM na agikorwo akigia na gikeno kiingi haria thutha-ini ucio acokire kuga ati we ni muhotani tondu Ngai ni amuhotaniire. Na thutha wa William Ruto gukorwo akihotana o president Njogu wa Njoroge ni athire page-ini yake na kiuga there is God in heaven, God your child is happy, may your name Yahweh be praised. Na Njogu wa Njoroge agikorwo akinyitwo ni gikeno muno ni kuona ati uria asupportaga na uria watumire afutwo wira na Maithori ni arikitie kwigwatira gitigia o president. Ni ngatho ni gukorwo ukiona video cia Kikuyu Entertainment Media.